Mboneki. Hiyo ngoma inakuanga mzuri sana. Loss of communication. Ndio ndo arametire mahadiko then. Yes. Yeah, they are suffering in silence. And they always wish. Wishes were horses. Ona tha ici kuri andu maretwa mahadiko. Ona tha ici kinya studio ini no. Na one time they will cry. I had that chance, golden chance. It was a golden chance. Yes. Yes. Ilipita. Na mimi ndiye huyu hapa la sononeka. Yes. Kwa sababu na ndiye kile gitumaga tondu kaingina kaingio getwa soft ri. Toria nyonaga je haha ri. Ni maregagwo muno andu acio. Ni ndie ndamenya. Oigwa ungethikiriria muhirega ni maugaga atiriri. Ni mendaga mundu wina authority iguru riaku. Mendaga ki? Authority. Iguru. Iguru riaku. Nigetha ndugatuike atiriri. Mohana ta mwakenyitana. No ndio coka kuigwa riu amathie kuri acio mendaga ri. Acio mare mena authority macoka gutigwo matawa-ini. Yes. Ukaigwa mundu akwirire ati ucuke. Can you imagine? Yes, ucuka. Wano wa mundu. Wala jena rwega tukorethera ukubarabara magirira. Dodoa. Neri wacuke. Dodoka. Neri wacuke. Yes. Wewe wacha mambo mingi we shuka bana. Wewe shuka usinijaribu kuniletea. Ni acio riu metagwo kire riu acio mena authority. Na ni mari authority to ni mama cukithagia. Ni mari. Riu thie twekora ta ithwe citu ri. Wende twambe tuguthaithe tukimenyaga hari ugucukira safe. Acio macukithagio kinya metitu. Ithwe ndio uthie kumwira acike akuria. No muhuthu. Akatwacuka ithueri. Aracuka na akanyita ngaringia. Yes. Edi. Ndio muthiete muigana. Yes. Agwacokera uguo auga. Maito ndiuma no. Anyitete gia leva. Ito gia leva. Agwa iburu ndeve nyumesema. Maito ndiuma na uru no kuga atiriri. Twage na tungikuruta kidogo ri. Ana komegucia parking ita magego mothe thi. No ni kuria metuaga tu there anajifanya tu ginyo amuhuria no koriwa ti we no yo ngimuhurira. She cannot call back. Yes. Nwanyita. Na hindre wa muhurira by the way they are going to tell you niko sawa by the way ukamuria kwani unipendi akakuria kwa nini nikuchukie. Ndio ndio aje kureu. Na bona kutoka jana hujanipigia simu kutoka jana. Nimekuwa tu busy hapa na pale. Ukacho ukaigwa hindu araige busy ri. Ukaigwa arari na muthuri wene. Ati maraikarite haria 1 point ya gandui. Ko maraikarite thi hau. Yes. Nwanyitira na kwira arari busy. Agetua. Aya na saitani no guthaka na andu acio muno. Tondu muico na watuika no amu approach na ni akurega ri. Ni acoka ringi gacemania nacio arakienda. Na agaki accept for the time being. Na agatirito wega muno. Ona mutiritere ore aratirito ko ma social media karigo kari ungira hotete. Ukamuria tere niki riu wangireire uguo. Agagutumira mbica kuria gwa kiria kwa nyamu ino itagwo WhatsApp. Mbica itagwo disappearing. Umionaga rimwe wacoka kumira ngindo kumiona. Anoge mesikiri joti. Ndoke kanayo. Na ndikikira thiru wa thimbo yako. Anyiteto ne mundu ucio. Anyiteto ne mundu ucio. Akiongithia. Yes. Yagira kana. Taguthuka mutwe. Mwana no miaka iri tu. Ona tieri. Wakomwe. Tomera bize. Umahare wa motunete ukamwariria kumwariria. Ukamuria Ngai. Kwaje ukandika ugu? Nakimako. Ngai. Uko serious? Bize kora. Ndiko igura ringi can't open. Leo baraga ringi. We were criminals. Ukamuria what happened? Kamera, I have a 2 months old baby. Nako. 2 months old baby. Sasa ni mambo ya umama sasa. Ukamuria na uzazi sasa. No by the way ndungenda gukinyira muno. Tondu wamenya kana hakiri na ithe wa mwana. Na kameri ri ari wa round. Ukamuria riu na baba mtoto. Akora akoeria tu. Yuko. Alafu akimuria halafu. Akora huyo wewe niliona ni bure. Mimi wacha nile mtoto yangu tu. Maadiko.
Bariga go one touch. Yake boy. Magacokia kiria. Magacoka mitambo-ini. Yes. Na ne kumete ki? Mitambo-ini. Ne kumete mitambo-ini. Akimuria riu what happened? It's a long story. It's a long story. It's a long story. You see, I met this guy. He was so good and so nice. Lakini wale hit and run. I met ni meta kwa baby mama kana meta kwa boy K. By the way aliniingiza box. Unajua mimi hata siku anajua ni last born kwao. Mama's boy. Ni mama's boy. Siku anajua ni last born. Ni mama's boy. Ukamulia so na mtoto. Sasa mimi nitalea watoto wawili. Mimi niliona afadhali jikalishe wacha nikule shida huyu mtoto wangu, at least aliniachia mtoto na I can't regret anything. Na mugithi yako ile kote kuguragira mwana kindu wenda ya ndagira meroni yako ulinikata bwana ndagira kinya meroni yako yathia mbaka yandikithie mbeca cia kuru ojera gwa ati adakigire tukempia cia kwa thukuma ugatinda guku muthenya mugima uhetereriwa muthuri kadakigire tukilini oralegera pia cia mero kamaziwa lakini si utanunulia mtoto diaper Tatunulia mtoto diaper. Unajua nilikuwa nakupenda ni vile sasa sikuwa nataka kukuonyesha. Na hĩndĩ kwaja wewe unatuhikanĩtie nginya hĩndĩ ĩyo. Yes. Ukoretwo tu ũkĩhiũrũkĩria maũndũ maku. Na ũkĩgeria kwĩjipanga. Rĩu wĩ kũrĩa money market fund-inĩ. Yes. Nĩ ũhingũrĩte ma account kũu. Wĩna ma CDS account. Yes. Wĩ thĩinĩ wa sacco. Wĩna tũrũni ũrarĩha hiarende atwa kĩndũ gĩtagwo mĩgũnda hia. Wĩna kamũgũnda woete kũrĩa gwa kĩrĩa no ũrarĩha. Mũndũ acoke akwĩrage atĩ mutumire bia cia diaper ati mutumire mbeca ona mungicemania cia diaper en anyitete kana agakuite na ngo ya mbere ati auma clinic na iburi na iburi no kenda gukenio la akanyita huko gutumakai okamwira kana kuka kwa iko ati mwana nani kana kuka na dikazupu wakajita huko. Is it a boy or a girl? Wakajita huko. Kwaje nda kurio kana ni boy kana ni girl. No wakarora ni urona. Nikarute ikambije kuruta mikiha ya guku. Kama nikaririe kuri athina. No kamuri is it a boy or a girl? No ramenya. Akana it's a boy. It's a boy. Na kana sasa umekana baba yako ama baba ya babake? Si babangu. Haya. So hata akizaliwa babake hakuwa. Sasa wewe acha mambo mingi. Wewe si unajua nini ujinga ya siku hizi vijana by the way. Sasa mtu hataki responsibility utadu. Okay, mimi nakibia na hapa kuna mahali nilikuwa naenda, kuna mtu alikuwa anaenda na kumiti na hapa. Na nilikuwa nataka kulioga kwa tropical. Kwa sijaga mono. Kwa kana. Weke huko mko wakanyita batou wakaria dicho is a miracle. Ora kameri. Kakera kwa beria kolera Ogaregera iti. Okamwera ndito kwaria. Tutaongea. Taongea acha kwanza nikimbie kuna mahali watu wananigojea. Na nuya ndo simakona kiundu. Acoka nige kwambia gugwetha riu tari kiria. Tari were withe wa mwana nige. Gugwetha. Nawe ogwa gwikaga ogekaguo. Akorira kamirorera. Karira gakira. Akwandikira message. Thutha wa mathaa manari. Ukamwandikira. Sasa ulikuwa unasema aje? Kwa nini hushiki simu zangu? Nilikuwa busy. Onakana kitu nakora kwa busy hadi 1.7. Na yore okiharu ni uretha mutumia. Edi. Mundu ndereke urithi ithuki. No ore oroka kwa matigari. Karo matigari jisto.
Na niguo muthaithire. Yes. Na niguo mweri ndui kwe andu meciragia you never amount to anything. Yes. Akora kuringana na situation ya ihinda riu. Na hagacoka hagakorwo hena mundu ungi woka acemania nake. Urakithi mahitaji. Yes. Ndagika iyo. Tondu ena flow ya kasi. Ni. Anakithi mahitaji kwa wakati ule. Yes. Lakini huyu akikuangalia anaona ai beli. Ugigakinyira uria ngane gwikara muno. Uguo muthaithire. Ukamwiraga na njohetie to mibango haha na haha. Na andu aingi matiaga arume aingi matiaga mundu wa muthemba ucio. Ugeragia gucoka hindi ino riu kwa makuria kwa ndurae wega ri akiakoraga ningi nae no ahikanirie. Yes. Kana ringi hingo yo gakorwo nawe no waruzire riu interest nake bio. No wakiruzire nake. Yes. No na nduri hau. Kaingi na kaingi ona makoraga tondu hindi wa mwendaga wethaga mutumia ri. Akorwo na niwekire atia. No ahikanirie. Kana akorwo ringi ona no ahikanirie nawe ugiteo. Still. Mwacoka haria ningi. Ukamuonia ngwaci gwikira. Gwiriria. Atigagwo arumaro miothe ino athe arithora uko Facebook mundu very angry sari kindu kigakandika gwita mundu gite waririkana handu haria aririkana handu haria. It happens by the way. Yes. No ni kuri andu madismissaga andu githemba kitari kiega by the way. Ni ndu wa kumona ni ndu wa ihinda riu ria hana. It's good guikaria mundu thi. Umwire no ukimwire riu kama mimi najua uko na feelings zangu. Lakini kusema ukweli mimi sina. Na singependa usikie vibaya lakini mimi sina iso. Mwikarite ha iko yo. Ndo kimwita hadu. Eda hadu hena ndo iki. No ahoro. Eda hadu hena ndo iki. Kamundu gatika koya metha iyo ire. Eda hadu hena ndo iki kamwira riu ri. Ndiye kama ri. Mimi I don't have your feelings. Sorry to say this. Lakini I respect you. And I would wish to continue be you just being my good friend. I like it that way. Yeah, I like it that way. Unambrozone. Abaya eda meri yuri ona mundu wa gwitia akagwire andu bako maria kigure kegwire to an extent kora mwana kekirite yo hau na ni arirwo guo na no aturaga ageragia no arahurirwo akahurirwo akerwo ni save yes ni save anyita ati rent ni arega gweka atia gukinya ni save na 2k na tamaka gatoma na ni werirwo na ni akwirire ucoko ukarigwa gwatirira what is wrong. Yes. Ugicoka wikia maitho na thutha ri kigina kiria huthirite na mundu uyu ri ona ega kwahura. Yes. Na nwaremirwo ni ku move on. You still there na akimenya nwaremirwo ni ku move on akimenya agukoinia hau uguo ndaci akora ndathie gicagi na hindi mwe muri onanaga jipondo ete weha mugacemania ukamuria no ni muingi-ini ukamuria riu sasa ulisema aje si unipatie tu hata wewe acha hizo story wewe hata chance sitikwambia aliachana na hizo story sikubaliana kuachana na hizo story wewe kama basi oage mwiki kiroko mwikagia gathie ukaigwa agakwandikira. Thank you so much. Thank you for your kindness. I wouldn't have wished to have any other better friend like you. What could I have done without you as a friend? Ndio amwikia goithano bure amwikia goithano ora matanya oitoga utumira kabisa kaudako wira la kana kiogithia aga mudhwano arakire igiri hakiri undu ungi keke ngwetereire kuona yakiogithia ogekeatia ogekeatia asante sana.
Ingi kwa kati mapenzi iko kule rooftop. Imenoga. Iko kule rooftop. Me mpya. Yes, ndio ni wera mundu na kufeel. Na yake akwira na kufeel tu sana. Okamwira na kuhisi mimi. Na kuhisi ndani yangu. Ndirakuigua nginya mahuri. No riu thiko ici kwagire maundu mangi riu. Yes. Thiko ici maundu ni maratengera muthuri. Na ni wega rimwe ngakwira. Kathi na mbere ndui we ndumenyaga. Ni ule mone guikara andu aria njeraga na ule mone makoro macereirwo ni horo wa maundu maria mekuo riu. Riu thiko ici andu awire mundu na kupenda ri. Oyo gutindoke mwandikira ku mwandikira ati na kupenda I love you na kufeel. Umwandikagira atiriri mechi ni lini. Ogwo ni amenya umwendete we mahuri-ini make, ni amenya we ngoro-ini, ni amenya gutire shoti gati kindu gya stampu wendo ni mechi gutire horo ngiriu ni uguo aikoni ni kila mechi ni uguo ate ndio akamenya we kwaja kumuria uguo tu ni aramenya akamenya mahuri-ini we ni wake we meciria-ini make ona ukire ongetia ni agukohe ni watikoragwo ndungi riu no tene andu ni makigeraga kundu kuraiu kunene kwihurithia micege umuthi no tuinukanie umirage mugunda na nyamu iria metagwo maramata na thabai ni ikuriire kindu kia muthemba ucio aitha ici gutire gweterera aca no uguo tu mechi ni lini uguo tu no riu we no amenya riu ndungikimenywa maundu macio maundu ma muthemba uriku riu kana mundu anyandikiri gutoko na mundu akwandikira ni ukwamba umwire ati fafanua we ni ukumwira fafanua I don't understand I don't understand Ego ndire nyita thiko gutiri atenga ki maundu mathiete mahuthite o tore urona nginya miturire rathiekete atia ihuthitio ni technology ihuthitie maundu mothe riu tanjira atiriri kwari horo wa mabiuri tiga ni toguo ndakwira ri ona ngithie thimu-ini ya Wangari waku ukore handikitwo guo no umenye ngithie ndugwiciria ni mubira marathaka ngwiciria ni game mela kundu mela kana waithira wakwa ngithie ndigwiciria no nginya ukorwo kwina game no nwaigua ni moi ni maramenya kiria marauga koguo we arithiaga thimu-ini ati no ende thimu yake nigetha uingire kuu thiini wone kiria maragia na aria mararia nao ureterera kuona I miss you I love you how did I see you ukauga kaili agirire tukitie ithe uya tukitie ithe no kauga mechi wendu ni wahituka urecia ni Liverpool na Arsenal no gezira muviro jo no nginya uko iwe meriti re home game aziari me hatari ndira macakaira ma message icio ora ciandikagwo riu ri na no hindi mandikaga message na emoji na makarikia na rigoro na wendo thita wagite sama it is no longer there because hii mambo inatakanga challenges yani kiundu kiratuma nginya ukaigua hormones cia kure they are really working against you and wondering what kind of a man you are wanyita not horo ati wautwika ati maundu mahuthirio ati ni horo wa wendo na ni thimu-ini na mukarikia wendo na ni muthiru na maundu macio mothe magathira na ukumwira by the way no kamutumira emoji na kiria kwintu emoji nyonaga twikiritwo turemare maguku uguo tari tukoro ngiuria hindi imwe kana tutune ngiuria hindi imwe gakoro kau gekiritwo guku thiu-ini ri mundu agutumira kau ka maitho gakona kau tiga kare ka maitho kungi guku guo makai-ini rika emoji guku makai-ini gakona tukiria muthoni na githe gutire ka maitho na kagako we ndwendete kwandika message wendete kuhura thimu roraga njambo icio emoji icio uhutagia ukora niwe wokarora niciendaga guthio thuru wacikie thuru ukarora na githe takarora kana ni ukuona gaka kena tunyamu gaka kena tuingi no ke mustari-ini wa mbere kucia ni kwahuthagirwo muthenya muria kaki itondu tukaga uria uratuhuthira muria kau kaugaga atia thimu-ini ya kau ndona uria muthoni kau kaugaga atia kau gatukira kaigaga atia ni kisses kaugaga atia kana ugitumira mundu kuga atia
Tariria maikorobari muthikiriria igua ria urauga. Ndaraigua ria urauga. Ati? Ni wendo. Tondu na tumakai tu ri. Tuhiuhiriire haho. Ni to fluffy. Edato. Oi, geria nyina ngadi. Ai, oragana koriko darutako. Ana kwa tali dedo nakaka. Hey. Akani ola manyina maundu ma thongo. Kristo. Gaka karauga ati anako. No agutumira tondu gaka ni forward. Ukamwira kauga mumunyo nyingi. Mumunyo nyingi. Kauga guku. Twekua toige tokau. Don't think ati akanokau. Toige. Yes. Tokoragwo riu ku wenda they used to use them. Yes. And na makarikia ke rugano makarikia rugano we gutina makiandika acha no guthie agakahihinya tari ona tha icio no gituika ati tari no itondu arume nao ni andu tungita andu adventure ni ukoraga tari ona gutuike ati rika tariri riakwa ni riana na mundu ta muthoni no ya nyandikire ati hi darling we ndigota gucokia ukamwita atia sweetie ndigota gucokia Rekuri wako mucokeria ati tondu riu nirio ritwa riakwa ria muico piu It is at the head. Ukamwita babe dia na ria ngijita rio riu kumucokeria ndimwire ati riu ni wongia angia tondu ngi ni wongia mwita darling ndimwongerere darling na kwandika kiugo kiu hari ona hinya gwiciria kugwita mwana uyu uguo ni nguremwo nwanyita tondu ithuĩ tumenyerete maitũ kuga atia no mwandĩkĩire wega mũno nĩ ndia yes sasa my dear kau nĩ kaumaga wega mũno sasa my dear o ũguo tu angĩenda gũtonyerera kũrĩa atia gwĩte hanĩ no igua atarathiĩ mũno ndiagũtobokia kuo mũno nĩarathiĩ mũno no ndwĩ nĩ mĩaka no rĩu aya no igua nĩo ngũkwĩraga rĩu ona nĩ matete rĩu maũndũ macio ya no wrong there yes maũndũ nĩ direct yes gutira challenges thĩinĩ wa ũhoro wa wendo rĩu gũtirĩ ati ũrĩa nĩ wokaga ũkera mũndũ aume Kayole agũkore Mathare gũtirĩ rĩu kĩndũ ta kĩu oke na haice ngari hana gũtirĩ kĩndũ ta kĩu hana gũtirĩ akinya hau rĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo thrill agweterere hau na nĩkĩo igua atoya kĩranja ndaramwenda nĩ options kũingĩha tene options ciarĩ nini mũno mũndũ agũkwĩra ũkahaice ngari Kayole rĩ marĩa nini mũno ũhaice ngari Kayole umĩre taũni wauma taũni ũthiĩ nginya hana ũkoe ngari cia Thika Road hĩndĩ ĩyo maũndũ maingĩ marĩ zero grazing o ĩrio ya kwanyu rĩ tũtinda o ĩrio yakwa tũgĩthira getha mũndũ agũtinda ũkĩraingĩre matatũ atĩ oke agĩkaiga ingĩre matatũ rĩ na mũndũ ũngĩ hau no ũrĩa ũngĩ hau no ũrĩa ũngĩ hau rĩ wa wĩra ũrĩkũ no rĩu you see rĩu the thrill is gone the thrill is gone hatirĩ kĩndũ kĩu gĩa gũtũma atĩ ona ngoro igue ĩna mchemko kana igue ĩna mũhemko ule pasi no more fun in dating there isn't angĩkorwo mũndũ ũguo nĩguo arakwandĩkĩra rĩ akũria gũtirĩ sweet words na arathiĩ direct we menya ũrĩa ũrenda we menya ũrĩa ũgũcokia kũringana na ũrĩa we nayo ũramũbirũ ndũĩ tene nĩ kũmenya wamenyaga ũrĩa gwathiĩ no wamenyaga thutha wa thikũ igĩrĩ ũkarigwo ĩkai kũrathiĩria atĩa Ngai wa matu-inĩ nĩ kũringwo box ĩna mũtwe gũtiarĩ horo cio harĩ wanyita nĩ mũndũ ũmwe ũkahorera asante sana asante sana Edith Wairimo rwĩmbo rwĩtagwo Mũrango yes a great tune there I'm telling you you need to be great message you need to be thankful tiga no ũrĩa tũtiritaga andũ a gũkũ thĩ noguo twendaga gũtiriti Ngai nĩ ũkũigua mĩrango nĩ igana nĩ tatũ he mũrango wetereire he mũrango mũhingũre na he mũrango mũhinge na nĩ ũgũgĩkora rĩmwe na rĩmwe ithuĩ tũrĩ andũ nĩ tũrĩ mũtugo ũcio wa ũkenda gũtiriti andũ kana gũtiriti Ngai ta ũrĩa tũtiritaga andũ tondũ mũndũ akũhingĩire mũrango you can never tell them thank you
no ne kule matu mahika mirango makuona na yuma mihingu kuona ndio kuonete ona ndio kuonete mirango cio mahingu no wakuona makahinga kama gakirimicania nigetha ndukaitogatonye aingera mundu cio ni hekurema kumwira thengiu ni hekurema no ni gukiri mirango ire ngituika ati no nginya hingwo Ndio kuona na yake hingwo ri riu you are never grateful to God at all tondu ni ahingire mirango iriku mirango yo no turana merirwa no nginya ukiura kanitha-ini no kiuma kanitha-ini ona nduhoyaga riu aza nduhoyaga aza ona ukiambiria kuga na ngoro no nducautaga ukambia kuga gutire ngai ucio murango ko no ahingukire wahingirwo gutire ngai tu andu aingi muno no kuria tu matacautaga they no longer believe in God ati tondu heka undu watu irorumanire nako gagicoka gakihana tamuka kinya muico exactly nginya no ugite ugucabu ngai ni undu wa kaundu kau na kuri angi nao mahoya murango kahinguka wahinguka ri makariganwa ni muhinguri na ni turi andu aingi muno makoma mahana uguo kata mariganagirwo niki ni muhinguri tondu riu ri for example ndi mudonete mundu mwekite kaundu kari kamagegania muno na ndimite ndikonete he mburi twarite ari ya ngatho na ndimite ndimionete ringi tondu kaingi na kaingi ni ukionaga taru ngigethera mundu wira handu acoke atuike ati mundu kana mwana let's say for example taru ngunengere mwana wakwa umwethere wira na niona wira handu namba nene nere mutu wa gucokia ngatho tu na kanua na magagwita na magoka makwira itha wa ndomithi ni twakena muno ni tukenete muno ni undu wa uguo mwana witu riu hau ari ni ngatho tugucokeria ngatho ngai ngatho and all that and then they just leave no ni ndonire muthuri umwe hindi mwarehete ngoima na Kenya wa ucio ni kano okaige na kaingĩ ri kwa joro teithia andu anyu murango hikuke teithia andu anyu murango hikuke na ni kuri andu angi nao murango wakirikia kuhinguka maundu maikara wega oguo aigua ndakwira they won't come back ona kwi ngai maticokaga murango wahinguka no wahinguka ni kaende ugacoka hindi ni kwambia kuona nduma kuria mbere ni kwambia kuhata kurahingicana ni ugacoka kugaga koragia mundu handu hana haraikara ona niguo coka riu kuria gwi mwene nyaga ugacoka kanitha-ini na ni urorite iundu cia muthemba ucio na ni kuri riu mirango ira tuikoragwo twetereire iyo nayo ni tugiaga muno tondu tutikona patience ona ta icio na mundu ngimwira ni ukumwikira undu kwa joro korwo na mbia cia mundu kana na ti mbeca cia mundu pase mundu ni ukurite kuhana gutari wamwira wehorera uguo ni gwika atia ni go sort ni kugwethera rugama uguo we gwethere we horera agikuragira we onia na ni araigua ndirakuigua we kameme-ini ngwenda gukuririkania haria ukamwira ngwirie weterere thimu yakwa tigo kana ndona ta ikara muno ni waria muno hindi iyo anga turenge linki abe thimu yake it happens it happens ucio ni murango uria wetereire ucio reke ngwire utumite maundu makahingicana wagweterera ucio murango ndwendaga itherũ gutire mundu ndakoragwo wetereire wake ucio ndwendaga itherũ muthuri ucio ona kwi andu marikanirie naguo tene tũgũikara ũguo tondu ucio ndwendaga itherũ tondu mundu wa thi ni mundu wendaga maundu hapo ti wa kwireterera mundu wa thi ti mundu wa kwireterera riu nĩũrakĩimagine nĩwathiĩ nĩwaruta kĩndũ gĩtagwo thabihu yaku rĩngĩ nĩ wĩra ũracaria rĩngĩ ũrenda biacara yagĩre rĩngĩ nĩ mwana mũretha ũgathiĩ harĩa mbere ya Ngai unatoa thabihu yako pale and then you start waiting and you know the devil now Satan ndio anaka gikaraga ground hiyo agoka akuria wetereire ki ndirarutire igongona riakwa tondu he kaundu hena itega kana hena ihoya ndegeire Ngai urarutagira u Ngai ndirarutire igongona nigetha tu ndigirire ati uhoro ucio no wakinyanira ni umwira ndimwe na ndaturaga gwake ni umwira ndimwe ni ndihokete ati ni akuhingiria ndirehoka ni akuhingiria wihoke wihoke na ndarari kuo ndiraigua handu ratarirwo
ngoma akoeherera matu-inĩ kana wĩciragia ndithiaga kamwĩra niĩ ndĩhokete Ngai tu ndikwenda gũtebeba tondũ nĩ njũĩ kũu kũngĩũra kũrahanaga na ngĩcoka kwĩ Ngai ngĩcoka kwa Ngai ũrathi kũinya agoka no etereire no njetereire niĩ ndirakua ngoro nĩ njũĩ ndigũkua ngoro nĩ njũĩ Ngai e muoyo ndirĩ kũraihu ona niĩ nĩ njũĩ nĩ arĩ e muoyo kambia gwĩcia warĩ thikũ inya na kaũndũ kana ciumia igĩrĩ ciumia ithatũ na nĩwatwarire thabihu yes ũrarigwo nĩkĩ ũndũ ũcio ũtahingĩte ũrigao nĩkĩ ũtahingĩte hingo nĩ kamũrango tu wetereirio rĩngĩ ona nĩ kawĩra wĩra waku nĩ wĩra rĩngĩ nĩ biacara ona nĩwambĩtie but it is not doing very well wanyita ũkaruta thabihu rĩu nake mũcukani agatũma andũ angĩ itamenyaga kũrĩa marutaga tondũ mĩeri ĩrĩ nĩ yagĩthira kuma aruta thabihu nĩhokaga andũ kaigua mũndũ akwĩra no ũrang'ang'ana ĩndĩ rĩu nĩ caitani we mwenyewe niĩ ndĩo haha njetereire tondũ rĩu rĩ ti kũru mũno rĩu onokorwo ndũrĩ ũrapiki-rĩ tondũ nona nĩ mĩeri ĩrĩ tu rĩ nĩ njetereire nĩ gũkwagĩra andũ matirĩ na mbia mĩhuko no nyonaga niĩ kĩũndũ gĩkĩ tarĩ gĩa kwanyu nyonaga tarĩ kĩũndũ gĩa kwanyu by the way na tareke ngwĩre nĩwona wĩra o ũyũ ũraruta njorwa ũrutagĩra harĩa kabati nĩho ũrutagĩra and it is doing very well no nĩ njũĩ mũndũ mũgo fulani ingĩgũtwara kũrĩ we ũgakĩndwara kũrĩ andũ agona nĩ waigua nĩ ndĩrakoretwo ndaruta thabihu-rĩ ndĩrakoretwo ndahanda mbegũ-rĩ mũndũ mũgo nĩ wa Ngai akoragwo wa Ngai no okorwo nĩ iũndũ cia kwanyu na ũmenye maũndũ ma iũndũ cia kwanyu marĩa tugaga nĩ ma iũndũ cia kwanyu ona ũngĩruta thabihu andũ aingagĩrĩra kwambe ũndiru na maũndũ ma kwanyu mũrĩkanie na maũndũ ma kwanyu mwarĩkanie na maũndũ ma kwanyu ũthiĩ rĩu ũrute thabihu niĩ ndĩrona tu reke anga tu njeterere kenjeterere tondũ andũ mambĩrĩirie kũroria tondũ ndiraga andũ arĩa atatũ maroka makoria eterera na rĩu indo iria itarĩ nacio rĩmwe ũrakora nĩcio maroria caitani agoka we mwenyewe ng'ang'anĩte rĩu nĩ mweri wa gatatũ caitani agoka na rĩu kawĩra nĩkambĩrĩria gũcika kidogo caitani agoka gũteithie ngwĩre we ndwĩragwo na ndũiguaga we gwĩragwo na ndũiguaga nĩthi atĩ arĩ mũndũ ahorokire arakwĩra hena maũndũ ma kwanyu thiĩ ũtuĩrie maũndũ ma kwanyu niĩ maũndũ macio ndiĩtĩkĩtie tondũ rĩu ona Bibilia nĩ irauga wega atĩ menya mũthima-inĩ ũrĩa wenjirwo thiĩ ũrore maũndũ ma kwanyu wone maũndũ ũrĩa mekũhingũka nĩ caitani ũragũtĩra Bible akĩrĩ caitani ũragũtĩra Bible hatakĩrĩ handũ atoĩ ona ĩkũraga nĩ Isaia 5 kĩrora gũkũtĩra Bible akĩrokona ti itherũ-rĩ ũrangĩrwo ũgakĩrokona atĩ na nĩma maũndũ marĩa mangĩkorwo hihi nĩ maũndũ ma kĩmũciĩ-rĩ gũkorwo hihi nĩ guka akorwo nĩmo maranyuma thutha wakĩrokoria ũkoya thimũ ya mũtumia ũrĩa ũmũhũrĩra waigĩte mũndũ ũcio akoragwo kũ ndigũkuonia na gũkũ kangundo ngũĩkuonia karĩ handũ hanene tũragĩthiĩ na tũcoke ithaa rĩmwe na nuthu tũgũgĩkorwo twĩ kũu na ndarakĩenda indo nyingĩ tondũ wĩra ũcio waku na ndĩronire nĩ wĩra wa kĩndũ 200 ta merĩ ũguo-rĩ ũngĩkĩnyita 7,777-rĩ no cio twetagia no icio tu no rĩu kĩrĩa ũngĩcoka wethere nĩ kuongerera ciringi ingĩ 3,000 tondũ rĩu ndũgũgĩtwara nĩ ũbataire gũthiĩ na ngũkũ na ndũgũgĩtwara ĩ muoyo mũgũthiĩ no koti ka ngundo mũgathiĩ na maĩ mahiũ mwakora mũndũ wakĩte kanyũmba ka ndoro he handũ gĩthaka-inĩ ngurunga-inĩ handũ ekĩrĩte rũa rwa mbũri na gĩkũbia kĩa nguyo kĩarũkĩtie na njege na mĩgu ya njege agathinĩkĩra gũkũ ũguo ũkamwĩtigĩra mũno akorwo ũingĩra na kĩhuta akwĩrwo tonje ribathi no twĩ harĩa ha gweterera mũrango wa gweterera na mbia cia ngũkũ tondũ ya mwĩrĩ ũmwe akwĩrwo tonje ũgatonya ndahutagia mbia na moko ena ikũnia arĩte na mbũgũ ĩni emwe iria ciĩtagwo ciana gũkũ Mombatha icio aikia igũrũ nyamũ kana mahĩndĩ kona ihĩndĩ rĩa rora na gũkũ kaigua kwĩra Wanjirũ no ũragia atĩrĩrĩ mũndũ ndĩrona ahoretwo ndũng'ũ-rĩ ndũng'ũ kaiga ũcio nĩ guka witũ
nona haha nä ndä ronio wega ngonio he må ndå agåthire na akä å raga må ndå agåthire na akä å raga na må ndå å yå woragirwo rä he ciugo atigire auga ciägä maine na rå ciaro rwa ndång'å karuta kä rä a å raruta kamå nengera mbia å kamå nengera å kä hå ra kona å guo rä acoka må huko akagucia sport kä rimå kä ngä kiuma hau akahå ra thimå ekä rä rwo nyama mbucä rä ire akaruta matonyo ngiri må gwanja angä må tigä ra ũgetukania ũkoretwo tueterere ũrajicanganya twaragia maũndũ macio mũkoria mũkaiga nĩkuo tũthiaga rĩ atigane na ndeto icio na wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo tondå rä u mä aka nä mä aka ä ra tondå rä u må rä re å rä a må thoni angä rä a tiguo må rä re waku aca ta rä u ona å ngä rora rä kaingä na kaingä ta rä u na nä kaå ndå njokete kuona na ngaigua andå magä teta rä rä ngä nä må thiaga handå må karå gama na mwarå gama å rä ngä o ndagä ka 30 kå rå gama må taikarä te thä må rå gamä te tu må kä arangia må gä coka gå kå ra å kona atatå nä marathua na mũgire o wega na matakaya manyu ũkoria mũndũ karĩ kĩ kaigua kwĩra ngwĩcia nĩ kũrũgama ndiendaga kũrũgama mũno ndiendaga gwĩka atĩa kũrũgama mũno ngwĩciria hau nĩ irio cia ũndũire kana nĩ marumena thĩra kana nĩ kũrũgama harĩa ingĩrũgama harĩa thũng'wa-inĩ harĩa ũguo mũno ngwĩraga kĩrĩa rona njohero hau njohero mũnyiginyi-inĩ hau rĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩu agĩtũrĩte o makari-inĩ nĩ mwathiĩ mwarũgama ona mũthire rũgama mũndũ 30 minutes no nĩ rĩguo mũndũ ũcio agĩ-complain no kona nĩ areka atĩa nĩ arathua tondũ rĩu na ithuĩ nĩ twaregerire mũno tucaregea vibaya sana na ti kwenda rĩngĩ nĩ maũndũ maya tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũgwĩkora thĩinĩ wa mĩhango yaku ya o mũthenya rĩ you even don't have time to exercise ndũrĩ na time ĩyo exactly ũra exercise cio nĩ kĩndũ gĩtagwo mathĩna maku na kaingĩ ũkoragwo in your vehicle ũgathiĩ ũgacuka ũgeka ũrĩa ũkwendaga thutha ndagĩka 10 ũkawacoka ũkawacoka ngari-inĩ ningĩ ũgathiĩ handũ hangĩ ũkona hau mathaa ona ti makinyu ũkoya thimũ ũrĩ o ngari-inĩ ũgakombia gĩtĩ rĩu ũkambĩrĩria kwĩrorera TikTok ũrĩ o ngari-inĩ ũkahũrĩrwo thimũ ũkerwo mũndũ ũkwendaga nĩ eka atĩa nĩ akinya ũkauma mũgathiĩ mũkarĩkania nake thutha wa kĩndũ ta 20 minutes ũgacoka o ngari-inĩ haya ũgacoka ima hau rĩu ũgagĩthiĩ kũrĩa tondũ no nginya ũkĩrĩe wega ũkagera harĩa bypass rĩngĩ ona he mũndũ ũrĩa ũhũragĩra wamũhũrĩra ũkamũria kana ena kabaru kega na atukanie na kaguku kana hũtĩro na gacumbari atukanie na kaguku na gacumbari na tũchipũ atĩ ndwĩrĩgĩte kũrĩa tũchipũ na tũchipũ sasa hiyo ndio kukula mzuri ũgakĩrĩa rĩu ũgagĩcoka rĩu akoe mũndũ mũhũnu mũno ũkahũna no mwĩrĩ ũcio ndũũteithĩtie mũno ũgagĩcoka ũgakiuma hau rĩu ũgakĩinũka ũgakiuga ngũragia kana nĩ mũkĩrugĩte ona niĩ ngĩrĩe ũgakĩrwo nĩ kũruge bas magekĩra kamande na mũcere makaigĩrĩra hau ũkarakara ũgathiĩ toro ũkanyua maĩ kũu igũrũ tondũ ũkomaga igũrũ ta nyoni ũkanyua maĩ ũkanyua maĩ ũgakoma ũkĩhũra mĩaka ĩyo mĩaka 50 rĩ then you are in problems mwĩrĩ waku wĩna mathĩna marĩa ũraiguĩte nginya makĩrwo atĩ ihĩndĩ rĩragĩa irima rĩna heho rĩraingĩria heho you are in problem nekwenda mĩaka ĩno rĩu ĩno tũrĩ rĩ no ndakwĩrie nĩ waguo ũkoragwo na kĩondo ngari-inĩ au kana maratathi ma mathiaga supermarket ũkeingĩria ngararĩ we kana ũkaingĩra harĩa thoko ĩrĩa ĩtagwo ya City Park ĩrĩa harĩa kĩrĩa harĩa Limuru Road na hau ũgatonya ĩyo Gĩthũrai mũthuri ndingĩkwĩra ũtonye
mukugiana na andu acio muno magikugeithia ukwenda gukuhindu ingihite gukunga uyu hindi ndungitinda ugikugeithia hindi ndukui ni rukuona kana riu tuthoko twa muthemba ucio ugathii ukoya gatunda karia getagwo kiria kiwi ukeikirira ukoya meroni ingi iho thoni meroni tiga thoni meroni ona he meroni ingi ikoragwo i ndungu taririkanaga uria itagwo he meroni iyo ikoragwo i ndungu thiini maita maingi ona ndikoragwo ya kiria igikara ta kiagu kuhana ta green na hindi yo ni njeru thiini na nja ona ndungimenya rangi ya na nja ugacoka ukaima hau ukakioya ibabai nĩ ũndũ wa gwĩthondeka kĩrĩa ndũkuona ugacoka ukaima hau ugekuira tubebe twaku twa gutherũkĩrio mũtungo kĩroko nĩ ũgũkua tũtũma harĩa ũrĩtuonera ũkue gakwa harĩa ũrĩkonera indo icio ciothe ndĩragweta rĩ it will be very hard finding them kwa nyumba it will be very hard ulikoraga indo refined mitune refined kamucere ne kau gatire na kiria ni gukiona na uririgagwo kamande na kiria na mucere na miji na no mara expect you perform binya na gukunja ba expect tu inukie bia Rora indo iria ndakwira iria irario igatubanginya prostate ikare sawa gara mwanga ko uirigite wonete nau matoke kia ko ukite nau marigo kwenye marigo wapa ko atia marigo uirukaga na marigo mo ukaigua wetwo ati toka aigo rira ithio tuana ni ria kora muno ukaruya alafu reke tureke riru we ciana iria igana igaga tu andu akuruka safi basi.